Nĩ mũthĩ wa kerĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ yambĩte hema gũthuthuria thũgũrĩ ya higo thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Emmanuel Kipkosgei na Amon Kipruto nĩ amwe arĩa marutirwo higo ciao thutha wa kwĩrĩrwo kĩmanjĩka kĩa mirioni 1.2. Nilipewa karatasi ya kusign lakini hiyo makaratasi hata siko napewa time ya kusoma. Ulibadilishiwa jina? Nilienda nikaundiwa ID nyingine fake. Nikaundiwa natoka Mogadishu. Nikapewa jina Abdisamet Ibrahim Hussein. Nimepromisiwa 1.2 lakini pesa yenye nilipata 1400. Kila mtu alikuwa ameahidiwa price yake. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million lakini nilipewa 1600. Eri aya matarĩria nĩ ũndũ ũratabanio nyitanĩri-inĩ na thibitarĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũrahanĩka na nduma nene, na thutha ũcio makaga kũrĩhwo mbeca iria merĩirwo, na oho makahahithio mahinda kwa mahinda. Ingia saa 6 usiku na nikafanyiwa operations asubuhi. Alafu tena nikatoka jioni. Na hii shit ameniambia usiambie mtu, wewe kaa tu, usiambie mtu. Nikajiuliza kwa nini anasema hivyo usiambie mtu. Angĩ arĩa mahũngĩtwo mahũri-inĩ kamĩtĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ komanda wa borithi wa kaunti ya Uasin Gishu na mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na icera thibitarĩ-inĩ ya Medihill ĩrĩa ĩrekwĩrwo kũrika thũgũrĩ-inĩ ya ciĩga na ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa tene wa Keses Swarup Mishra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.